Kanitha-inĩ wa ACK Maruingĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaũntĩ-inĩ ya Murang'a nĩkuo kuma kĩharo gĩa ateti a gĩkundi kĩrĩa gĩtambũrĩkanĩte ta Kieleweke gũtwarithia na mbere ũteti ũrĩa makoretwo makĩhũra oro mũthenya wa Kiumia na itĩna rĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaũntĩ-inĩ ya Kiambu Gathoni wa Mũcomba rĩa kwaria rĩakinya haha akĩona mweke wa gũcokeria mũmbunge wa gũkũ Alice Muthoni Wahome. He mũtumia wa gũkũ kwanyu mwathurire wĩrĩgĩte gũka Kiambu kũnuma. Mĩario ĩno nĩ ĩtuthũrire ũrugarĩ kũrĩ mũingĩ wa Kandara na kwa ihinda rĩa ndagĩka cigana ũna ũhoreru wa kanitha wacenjia narĩo inegene rĩa mũingĩ rĩoerera gũkũ amwe a arĩa magũtetagia Gathoni makĩrutũrũrwo nja nĩ maabithaa a ũgitĩri. Mũingĩ ũyũ ũkĩonekana kwĩhotora na kwĩharĩria kũgitĩra mũmbunge wao na njĩra nene na ndũmĩrĩri yao kũrĩ Gathoni ĩkĩonekana gũkorwo ĩrĩ ĩmwe, kwaga gũtukania ũteti wa Murang'a na Kiambu. Mũthenya wa ira Gathoni ningĩ nĩarekorire agĩikanĩria mĩario na ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu igũrũ rĩgiĩ ũthii wa na mbere kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, mĩario ĩrĩa ĩraikanagĩrio mbere ya First Lady Margaret Kenyatta. Niliona vile ulisukumwa, uendelee kusukumwa mpaka pesa yetu irudi kwa watu wa mashinani. Ni kweli mimi nachunguzwa na mimi sikatai, na watu wengi wanachunguzwa, na hiyo sio kitu. Ukichunguzwa kwani ni nini? Kwa sababu wale wananichunguza hawanijui. Hata Gathoni huyu aliniona miaka 2 3 imepita, hanijui. Kwa hivyo hata akiongea mambo yangu wanaweza ongea tu ya hii miaka 2. Lakini mimi ni mtu ana miaka 56, miaka 53 hajajua, hanijui. Gũkĩrĩrwo gwa Gathoni ũmũthĩ gũkĩongerera harĩ maita matanyihĩire merĩ na kũrĩa mĩario ya Gathoni ĩmũtindĩkĩrĩirie kona-inĩ ya gũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.